Bide ya kĩrugũrio kĩa Ibuku ya gũteithĩrĩria airĩtu na anake arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kwĩmenya. Ministry ya kĩthomo yugĩte Ibuku rĩrĩ rĩgũteithĩrĩria aciari na arutani kũthomithia ciana ciao ũrĩa ingĩthema na wũbi wa nda cia tene na unyui wa ndawa cia kũrebia marĩkia kwĩmenya. Adolescents make 24% of the population, those 18 to 19 years. The 2014 Kenya Demographical Survey results showed that these young people face several sexual reproductive health challenges, including teenage pregnancy, HIV and other sexually transmitted infections, and safe abortions. Riboti irerekereirio ni ministry yogima wa mwiri yonanitie airetu katakataini ka ukuru wa miaka 10 nginya 19 ni mobire damu akawa 2021 muigano uyu ugikinye gicunje kya 20 turuma 9 bari igana ifuku rire ni korwa itamba imbo yao ya kumatethia ukuru ririo wao to ni raririo voro wa mirimu ire mangi gwata magekara nae ari voro ogima wa mwiri yali yovoro wa mavu ere tukoyekwa kwekra mavu tene niraliria uvoro wa maundo mara mengi twetwe tasiari tutavata kumereithia kugo twene vuku rire niene ta musiari na siari rengi rini ria vuthia wira wetu muno kuonana kimwire ugima wa mesiria utheru bara sia musie ona mirimu ire igwatanagio no gatagatine kama undo mari mariririo ibukwine riri tene nditurakona challenge ate ti maundu ma mothe marakoragwo me ifukuini rimwe no nona riu me ifukuini rimwe kogwo ri mwarimu no athie na ifuku athie kirathi kana amete mathie through topic by topic na gwiciria riu mathiete na mutaratara ucio aciari na arutani mugite kwibida iraya matiri mone ibuku ringi mateithereria kuthomithia ciana ciao na makiria nyondo wathoni iria ciukanagia na mathomo ma kuona na kimwiri no riu ni maurito murigo uyu ciandeini amu ni mabeto mwerekera kulingana na kulingana na mambo ambayo tumezungumzia hapa ya kisaikolojia mambo na social health emotional mambo na hiyo tuweza kusaidika arutu aria mari gatagatine ka ukuru wa miaka 13 nginya 19 mugite ni mateithikite na jirani ne kuona mundu ni aributaka kwithomera na gutauko makiria riria mwiri wake uracenjia. We as the people living with disabilities have actually been privileged. At least we have copies that are in braille form that we don't have to depend on someone to give us the information, but we can do that by ourselves. Ibuku rere riria riretu understanding adolescent rirugurite thukuru-ini wa airetu wa Kenya High unyitanirini wa ministry ya ugima wa mwiri na kithomo. Nemurigo uriobuthirio aciari na arutani aria mena airetu na anake gatagatine ka ukuru wa miaka 13 nginya 19 bari kuthomithia mathomo mabata ta unyui wa ndawa cia kurebia odumwe no cenje wa mĩĩrĩ yao ngiribotera Inoro TV de thukuru-ini wa Kenya High county-ini ya Nairobi jetago masi wadia wa Mureithi.